Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoto kia mwikwerwo ni kiriku na tungigikinyira atia. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Na nikio marathi makoragana na nikio marathie nginya makoraga ciana ici. Urihite nyumba ri wina freedom ya gwika mundu mothe to nyumba yo ni yaku nurihite. Nyitanagira nanie your lady wa itherero wa Njoroge thiine wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho oro ndumwe na kihoto guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Gushoge muhera mwireri wa Muthingi TV gitagwo mashini haya na gitio kinenege kunyita ugeni mithini ta mohoro mbere ndayo togugo kwikwirite reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie na makiria ithaini riri. Maria tukuhaririirie ni ati ngwataniro ya Azimio ni cakaite arumiriri ayo na aria mora mirurungano kiumia kihite ugitiri ni ugacirithetio matũra-inĩ matiganĩte gũkũ mirurungano ya Azimio kia gũtabanio. Ciana gũkũ angĩ mũgwanja makomete thibitarĩ-inĩ thutha wa kũhimbĩta makunũ ma thumu na mũriũ wa President MOHORO Uhuru Kenyatta na ũrĩa ũĩkaine ta Jomo Kenyatta nĩ athiĩte igoti-inĩ kũregana na mũtaratara wa kũmũtunyũkithia matharaita make. Macio no matemo wa kurokia mukira na gitio kinene rĩu gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro mũtambo kinyana na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ live transmission kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Ririkana atĩ no kũrokia na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nganja ciothe nĩ tweheretie tũgĩkũmũkĩra na gĩtĩo kĩnene rĩu tũkorwo tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition mũthenya ni utafanirie igongona ria gucakaya na makiria andũ arĩa makuire gũkũ angĩ makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yetanĩtio kiumia kĩhĩtũku ya gũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari ya President William Ruto arĩ hamwe na gũtetia ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuonekana kũhatĩrĩria aingĩ. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio no mbere ndaya atongoria a Azimio makĩamba gũcera thibitarĩ-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na thibitarĩ wa Mama Lucy Kibaki gũthiĩ kuona andũ arĩa magurarire na ningĩ gũcoka gũthiĩ kinya kana nginyanagia kũrĩa Jaramogi Oginga Odinga na kũrĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtabanirio.
Kiheri ari hamwe na mutongoria Wiper Stephen Kalonzo Musyoka atagati ka atongoria gia ngwataniro no ya mung'ethaniro monekanire gukirira na njira nene na githoma ndumiriri ya ngwataniro ino ya hamwe Ukane thiete na mbere na kuga ati bururi kuma wegwatira wiyathi miaka 60 mihituku nikiha muno kuona ati ngeruta ici no ikorwo ikihanika kuona ati mirurungano ni itikiritio ni katiba ya bururi wa Kenya. Maina wa Mushoe uratuigurira mutaburuko witu na riboti iyo. Mwaho wa Azimio ni wonanitie gutongoria wa ukua tharumiriri yao ni thutha wa umuthi kwambika igogona ria gucakaya na aria matungirio nguraro njuru undu umwe na gutemio yao idi ya mirurungano ya gutatia thirikari mwana na kwambatira kwa thogora wa muturire undu umwe na kuregana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ni siku ya huzuni sana na tuko hapa kwa sababu ya maombolezi ya kupoteza Wakenya wetu, vijana wetu wa kike na wa kiume, wazee waume na wa kike, pia kuomboleza wako katika seli katika taifa hili la Kenya. Mutana Kinyaja na Mogi Oginga Odinga Foundation atongoria yaria mari wathani-ini wa Raila Odinga matiganire ta thibitari munene wa Mama Lucy undu umwe na Kenyatta kugenera aria marahonia nguraro cia rithathi mathibitari-ini maya. The victims of police brutality were receiving treatment in various hospitals in Nairobi. More specifically, went to Mama Lucy Hospital and to Kenyatta National Hospital. We have also been able to visit the city mortuary. We visited the other day Shalom Hospital, the sister mother and Jeremiah Kioni, I think, and Mwangi. We even went all the way to Machakos level 5. Numiriri yao na irethometwo ni Kalonzo Musyoka ni monanitie gukumithia thigari na thirikari kunyitanira kuhuthira hinya mukiru uthararia arungani aria matetagira ihoto ciao guku makirumirira gatiba riu ni mahoete uteithio cia gutetera ihoto kuma yake motokeo. We will continue praying for and pleading with the international community and all, especially those in the justice, democracy and human rights, to stand with Kenyans against a regime gone rogue. Ameba abuge Azimio la Umoja na arunao magavana Kalonzo ugete ni makuwete arumiriri yao tha kuna makoretwo magithiururuka mathibitari-ini mwanya nginya gicagi-ini kuria mateithiririe agurario kuriha marihi ma thibitari magiceragira aria mekorire giterenge-ini gia kunyitwo ni thigari hatari gitumi na guteithiriria hari kurekererio kwao. Some of you are even paying because these young men can hardly pay the bail cash, 10,000, 5,000, some cannot even afford, and you members of parliament and county assembly were been able to do this cost just. Muthi wa Ijumaa mwahoyo ni utangathite gwatorithia na mbere mahoya mahamwe gatagati ka ndini ciothe niguo guthie na mbere na gucakayana yao hindi ya mirurungano ino. For the slain and injured heroes of this struggle, we hold interdenominational prayers on Friday, the 26th July 2023. That's a day after here in Nairobi, and they should also be replicated in the counties across. Ni Hamuthingi TV rekoni Maina wa Mushoe. Haya, thegio muno mundu gwitwo Maina wa Mushoe no ria watinda kirumanira na riboti iyo. Tugithi na mbere ni ati kuo kaunti-ini itiganite ari hamwe na mwena wa Gitengera guku ni kaunti-ini ya Kajiado, kaunti ya Githioro hamwe na kaunti ya Mombasa. Arumiriria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ni manyitanire na atongoria yao na makiria aria megutongoretio ni Raila Odinga ari gucakaya andu aria magurarire makiria angi gukua kumanagia na kiria maugite ati ni kunyamario mari moko-ini ma maabitha borithi makigeria gutetera kiria gikiao. Makiaria mari kaunti-ini itiganite ni mathiite na mbere na kuga ati makurirwo makihuthira ari kundu uria mathiite na mbere na kumenereria. Mutidan kan kagera wa Gitaru ni ahungurite kaunti itiganite agatwaririria riboti iyo. We want to mourn with the who died and the people. Amiri mung'ethaniro wa kaunti-ini ya Mombasa mekite t-shirt ici hoiti magetongoria mung'ethaniro mirurungano. And the people who got injured and those who got maimed at the hands of police officers. Matogoti ni mutogori wa Youth Moses Alan na munini wa muikariri gite wa kiama kia Jubilee Bitese Gambo ni mokirie thirikari ni kunyita atongoria mung'ethaniro na kuga gatiba ni kaheanite kihoto gia kururungana.
Sisi tunaomba serikali, mambo na picketing imeruhusiwa na imekubalia katika katiba yetu. Mheshimiwa Raila, kiongozi wetu wa Azimio, amesema hii wiki tunaomboleza. Next week hatujui, sisi tunafuata maagizo ya kiongozi wetu. Vile wenzetu na sisi tuliondoka nje tukisema gharama ya maisha imepanda juu, unapata mwingine ambaye amepewa directive kwamba akisema umuue. Tunasema hiyo haitawezekana hapa Kenya. Tumesema sisi ni watu wa amani. Ukiangalia tumevaa nguo nyeupe kuonyesha sisi ni watu wa amani. Hakuna mshumaa mweusi hapa. Mishumaa yote ni meupe kuonyesha kwamba sisi ni watu wa amani. Na kwa mwana akitengera Akenya aria mumirire kurikana aria makurehigwa mirurugano mogire ni matete muhoko wao kwi maafitha borithi ere maatharikire Kenya makiuria thirikari kwa kuhuthira maafitha borithi kuguraria Kenya magitetie gharama iguru ya muturire. Kitu moja nataka kuomba serikali kupitia National Police Service Commission, Police Service Commission na raia sahi wana imani na serikali na maaskari na mandugu zetu sahi wenzetu wakiona askari anamuona kama adui. Angalia ya kwamba sisi wananchi wa Kenya, sisi ndio tumetoa kilio chetu na tunasema ya kwamba gharama ya maisha imepanda juu. Tafadhali waangalie hii kitu inaitwa gharama ya maisha. Police brutality pia imekuwa too much kwetu. Hatuwezi stahimili ile nguvu yenye polisi wanatumia kwa wananchi wa kawaida. Inatushtua na inatupatia uoga tukiwa tunaishi ndani ya Kenya yetu. Kaunti ya Kisii bisaimota ino aromeri agotane Azimio makigwati mishumana mahoya na ikayari ya urimo gharama iguru ya muturire na kuria morire Minister wa Giteri Professor Kithure Kindiki koera Kenya maafitha borithi aria maragurariria Kenya. Maandamano ni ya Wakenya. Watu wameumia ni Wakenya, sisi ndio tumeumia. Tunapoandamana si ati tunafuata, si ati tunasikiza maneno ya Raila, sisi wenyewe ndio tumeumia. Mr. Kindiki sisi ni wamama. Ongea na vijana wako wameua tu bila hatia, watoto wetu wamekufa kwenye mochari wamelala na si vizuri. Maandamano iko kwa katiba na sisi hataribu kitu ya mtu. Jerifotera Muthigi TV ya kuonekagera Wagiteru. Jeshi tunaomba kwamba uweze shikilia hii taifa. Wana majeshi. Haya, Duncan Kagera Wagiteru thegio ni undu wa report maundu magitinda makigariura na makiria kaunti itiganite ari hamwe na mwena wa Gitega guku ni kaunti ya Kajiado kuria kaunti ya Mombatha oro hamwe na kaunti ya Githii. 0794442544 ni namba yako ya WhatsApp na ukoroke jira woni waku ni uriko wigie ndomereri ino na makiria kana we ukoni waku ni kana maafitha borithi ne marahuthira hinya mukiruku na makiria hindi ya marakoragwo kana marakorwo making'ethanira na arorongania ngwataniro ya Azimio. 0794442544 ni namba yako ya WhatsApp kana kuri mwana wa Facebook ni @muthingi TV, kuri mwana wa YouTube ni @muthingi TV. Tuthi na mbere kurumirira ndomereri ya MOHORO wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition gutiria mirorongano ya muthenya wa umuthi. Mĩhang'o ya biashara na makiria mucini munene wa Kenya nionekanire gucokereria ota mutuko thengia ya namba nini ya Kenya aria monekanire guthi na mbere na kuruta wonjoria wao ta mutuko. Ukiri uguo amwe yao ni mathiete na mbere na gucakaya hahu guku magithi na mbere na kuga ati korwo no kunanirwo njung'wa na makiria itemi rĩa gwetha kihonia kia mirurungano ino na kumatigana hahu. Undu gwitwo Mũmbi wa Munyereni eriugire mucini munene wa Kenya Nairobi na atuhariria riboti ino. Maugaga ukanywereira nyoikarerita ino nĩ thimo ikiretwo mukonda muthenya wa umuthi kuria kuonekanire namba nini ya athii endia na ahũri a biacara taũni-inĩ ya Nairobi. Aingĩ ao magĩtigĩra biacara ciao gũtharĩkĩrwo na thengia wa MOHORO wa Azimio gũtĩria mĩrũrũngano ĩrĩa marararĩirie muthenya wa umuthi. Siku ya leo hakuna shida, biashara yote imefunguliwa, lakini ile shida iko kasi iko chini. Wakenya wote wajazoea, walikuwa na kuna wale waangaliangi TV na kuna wale waandangi online, walikuwa nafikiria bado kuna maandamano. Ahũri biacara marauga nĩ gũkoretwo kunderu wa agũri arĩa makoretwo magĩtigĩra gwĩkora gĩterenge-inĩ kĩa maabitha borithi makĩhamurithia rũrũngani, no muthenya wa umuthi mĩhang'o no ta mũtugo. Rũhonge-inĩ rwa ũkui maya kuria maratara hadhara nĩ namba nini ya athii kwĩyumĩria. Okay, idadi ya wateja kwa leo siwezi sema ni ka last time. Leo iko sawa, leo idadi ya wateja iko sawa. Nafanya kazi kwa hoteli hapa
Kwa leo tunaona hakuna tension town, yes. Lakini watu wanaingia kidogo kidogo town juu bado pesa nayo biashara bado ina flow pole. Sasa hivi wenye wamekuja hivi, tunaomba Mungu biashara irudi mzuri. Mambo watu wasikizane, at least biashara iendelee vizuri, watu wapate kitu kwa mfuko, hata sisi tupate mkate kwa meza. At least pesa iflow. Mi niko kwa sekta ya matatu na tunasafirisha watu. So siku ya leo kazi iko chini juu abiria wengi wameogopa kutokelezea juu wanadhani kuna kitu maybe inaweza tendeka. So usafiri iko chini. So mimi naambia Wakenya wawache maandamano. Kama ni maandamano tufanye maandamano ambayo inafaa na wingi wa watu tulikuwa tuna experience at least kukiwa na watu wengi town tuna experience kazi mingi, lakini kukiwa na watu wachache town tunapata pesa kidogo. Ahori biashara ya mathiete na mbere na kuhinyiriria mwaho wa Azimio na thirikari makorwo makiunanira njong'wa niguo kunyihia ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nao nĩ mĩrũrũngano ĩno gũcangĩra mathĩna makĩria na njĩra ya kũhinga biashara ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha. Kuandamana na kazi nafanya, mimi naona kazi iko chini. Vile walikuwa wamesema maandamano itakuwa na ijakuwa, wametupilia mbali. Kwa hivyo mimi nasi William Ruto angalie wananchi. Wananchi wanalia, wako na shida, njaa, tumbo, wako na njaa. Tulize, wakae chini waongee. Pia ni si vijana tunaumia, pia si vijana tu, hata wazee anaumia. Kila mtu anaumia maandamano. Handu-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Munyere. Thegio muno mũndũ gwĩtwo ti Mũmbi wa Munyere nĩ gũtũcorera mbica ũrĩa ĩkũhanaga mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi na makĩria. Muthenya wa mũthĩ nĩguo ngwatanĩro ya Azimio raugĩte atĩ nĩ gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ no ĩndĩ marakorwo magĩtĩrĩria ũndũ ũyũ. Rĩu kũngĩ nĩkuo nĩ atĩ rĩu nake minister kana mwandĩki mũkaru na makĩria ministry-inĩ ya ũgitĩri na ũrĩa ũĩkaine ta Raymond Omolo nĩ arĩkĩtie gũcera mwena wa Bondo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Siaya na kũgĩa na gĩikaro gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ metha njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrorana na arũrũngani maya mokĩte rĩrĩ kaunti ĩno ĩhana ĩkoretwo ĩkĩonekana kũhutio na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya gũtetia gĩtabanio. Ũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ arũrũngani marĩ na ihoto ciao cia gũkorwo makĩrũrũngana thengia ya kana magĩũkĩrĩra na njĩra nene kũhũthĩka kwa hinya mũkĩru. Ũkĩrĩ ũguo nao arũrũngani kana Kenya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kũiga thayũ kuona atĩ nao maabitha borithi matingĩtĩkĩra kuona ũthũkangia wa indo ũkĩhanĩka ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Waithĩrĩro wa Njoroge aratarĩria. wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo kiumia kĩhĩtũku bũrũri-inĩ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Raymond Omolo nĩ agĩte na gĩikaro na maabitha a Bondo kaunti ya Siaya na ũgitĩri. In terms of injuries to officers, and it is something that we cannot allow to continue, because if we stone police officers, if we burn police vehicles, if we vandalize police stations, the question I would ask any other ordinary Kenyan or anyone is, where does that take us? Because naturally, if there's a the first point of call will be a police station, will be a chief's camp, so that you are sorted out. Augĩte gĩtũmi kĩao gũcemania nĩ ũndũ wa mĩoyo ĩrĩa yorire kiumia kĩhĩtũku oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo. Make a special appeal to our leaders that we need to
so that if you are going to demonstrate or if you are going to ask Kenyans to go out and demonstrate, let's follow the law. It has to be peaceful. The police must be notified. We need to know between what time and what time are you doing your demonstrations, and for how long, and how many people. And as we do that, where your rights stop is where the rights of the others who have a contrary opinion begin. Commissioner wa Nyanza Flora Moroa neugite mucio umwe wa cibono wa kurirwo githarikirwo ni ekinae. Niongereire na kuga maafitha 48 nio matihangi andu kiumbe 17 magikorwo magitharikirwo na ngari cia borithi 14 igithukangio. Had one of our homes burnt down by thugs. I believe the rest of the chiefs, particularly in this region or this particular Bondo sub-county, may be afraid. 11 of our police stations were attacked by demonstrators last week. We had 48 police officers who were injured during that time. We had 17 members of the public who were attacked or injured. 14 of our police vehicles were damaged by the rioters during that moment. Hadoine ha Muthingi TV nditagwo wa itherero wa Njoroge. Aya, thegio muno mundu gwitwo wa itherero wa Njoroge ni riboti yo thikiriria riboti ya cina ithatu kuma gicagi kiuikaine ta Katendo guku ni kaunti ya Kilifi ni rikitie kuna cio ciana ingĩ 7 igithĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kilifi na nĩ thutha wa kũrĩa makunũ marĩa kũrerĩkana atĩ mararĩ na thumu. Riboti ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Malik Ashar na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuga atĩ imwe cia ciana icio irĩ kana itirĩ handũ hega gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ maregwa kana nĩ menyitĩtie gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩamũkĩra ũrigitani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ gwĩtwo Duncan Kagera wa Gĩteru aratarĩria. Gĩturia kĩhanĩire kwa mĩritũ ya Katende wa kaunti ya Kilifi thutha wa ciana ithatũ gũkua na ingĩ igĩrĩ irĩ hatĩka-inĩ thutha wa kũrĩa makunũ me thumu. Ũũ nĩ kũringana na ndagĩtarĩ wa Kilifi County Referral Hospital Dr. Malik Al-Asha ũrĩa ũtanetĩkĩra kwaria mbere ya kamera. Christine Furaha ũrĩa nĩwe ũmwe wa famĩlĩ ya ciana ici augĩte ciana ici irathĩte kũngania makunũ na gũteithia kũrugania aciari ao na marĩkia kũrĩa marambia kũrũngũrĩrwo na gũteng'erio thibitarĩ. Walienda wakatunda sijui ilikuwaje. Sijui ndio ilikuwa na sumu ama walikosea hiyo mti kutunda. Ndio sijui. Asubuhi ikawa imezidi mbaya huyu mwingine. Wa pili sasa imekuwa mbaya. Akanichukulia. Sasa venye alikuwa waletoka Kilifi akakufia njiani. Huyo mwingine naye ikawa imezidi mbaya hivyo. Alipofika hapa jana usiku saa 9 akatawa huyo watatu. Ngirifotera Muthingi TV nĩkuonekagĩra wa Gĩteru. Icio mwerere wa Muthingi TV nĩ ciarega mĩtheko kuona atĩ ciana icio irakoretwo igĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa no ĩndĩ amwe ao marakorwo magĩtũngana na gĩkuũ. Kũrĩa mũno wa Facebook nĩ @Muthingi TV wĩgiĩ mĩrũrũngano na makĩria muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkorirwo ĩkĩririkana andũ arĩa makuire na makĩria kumanagia na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanĩtio gũtetia thirikari ya President William Ruto na gĩtĩo kĩnene ndenda twambe tũikĩrie mwĩroreri wakwa no ndũgetĩkĩre kwa mũtũ gĩcoke nĩtũracokereria na riboti makĩria.
Ngefiti ne murimi muramati. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi muramati. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Aya nĩ twacokereria mũrũrũ Mũthingi TV na gĩtĩo kĩnene gĩkũnyitwo nĩ gĩthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Rĩu tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrugũria thoko njerũ ya gũtigĩrĩra atĩ cienderio cia thamaki nĩ yakorwo igĩkinyanĩria nĩrĩa yũĩkaine ta Wezesha Kirinyaga nĩrĩa ĩgwakwo taũni-inĩ ya Kagio gũkũ nĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Akĩaria hingo ya ũrugũria ũyũ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathĩgĩcĩra ũndũ ũyũ kaunti-inĩ ĩno na ũrĩa ũĩkaine ta John Gachara nĩaugĩte atĩ nĩ menyitĩtie mũthiũri gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ no wakorwo ũgĩkinyanĩra gũkũ na arĩmi makĩũria metĩkĩre kũhĩmbĩria thoko ĩno. Mũmbi wa Mũnyĩrĩ nĩ aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrugũrĩtie thoko njerũ ya thamaki ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩakwo thĩinĩ wa taũni ya Kiaga. Mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa tabarĩra cia Wezesha Kirinyaga ĩrĩa yarotereire kũhũra njeki ahũri a biacara harĩ kuongerera maciaro ma ũrĩmi. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ngirigaca thĩinĩ wa thirikari ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ John Gachara augĩte thoko ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria endia thamaki kwendia marĩ hamwe na harĩ agũri marĩ makinyagĩra na njĩra ya raithi. Na ũmũthĩ twĩna gĩkeno gũkorwo tũkĩte haha gũthũrima waki wa thoko ĩno ya thamaki ĩrĩa tũraka gũkũ. Twĩna arĩmi makĩria 2,000 arĩa tũrateithĩrĩria nĩ gĩkeno na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arĩmi aitũ nĩ ũndũ thamaki nĩ tũrenda thamaki ĩthiĩ na mbere makĩria o ta ũrĩa ũrĩmi ũrĩa ũngĩ ũthiĩte na mbere Kirinyaga. Ongereire na kuga nĩ gwakwo handũ ha kũrĩra thamaki ĩrĩa gwakwo barabara-inĩ nene ya Kagio gũthiĩ Kutu. Gũkũ nĩ marĩhotaga kũmĩruta indo cia thĩiniĩ na kũmĩharĩria nĩgetha imwe no yenderio gũkũ, andũ nĩ marĩũkaga haha kũrĩra ho na ĩngĩ nĩ ĩrĩtwaragwo Nairobi kwenderia thoko-inĩ tofauti. Felista Wadia ũrĩa nĩ mũrĩmi wa thamaki augĩte thoko ĩno nĩ kũmateithĩrĩria gwĩthema na hathara iria ciumanaga na wagi wa kũiga rĩrĩa magetha. Ndũmĩrĩri yake nĩ nyitĩtwo guoko nĩ Joseph Wachira ũrĩa augĩte ũũ nĩ ũguni mũnene harĩ o iria igũtũma tũrũgame wega na tũhote gũthiĩ na mbere. So nĩ tũmotivatĩte. Koguo niĩ nĩ ndirigua ngenete na ngacokeria ngatho gavana witũ. Mwena-inĩ wa arĩmi ta Josephine Wangui na Stanley Munene
marete arĩmi gwĩkĩrĩra ũrĩmi ũyũ kuona wĩna umithio mũnene. Akorwo nĩ a certain day ĩrĩa ũratwara thamaki ciaku igũkinya ciĩ njega na rĩu kuona storage. Nĩ rĩciria rĩega tondũ no gũkagĩa andũ magakora thoko thamaki ciĩkuo handũ-inĩ ha mũthingiti wa Mũmbi Munyere. Haya, thegio Mũmbi, mũndũ gwĩtwo Mũmbi wa Munyere, thegio mũno nĩ riboti waikaria Sango gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Bungoma. Nĩ marĩkĩtie gũtetia kambuni ya ũnyagia wa thitima nĩyo KPLC na nĩ thutha wa kĩndekithia kĩhoto gĩake kĩonekane gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu biacara nĩ ikoretwo ihatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene, kuona atĩ aingĩ macũngĩrĩirio gũkorwo makĩhinga biacara ciao tene, gũkũ angĩ na arĩa mahũthagĩra hinya ũyũ wa thitima makiuga atĩ gũtirĩ ũndũ makoretwo magĩka. Rĩo nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ĩkorwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itemi-inĩ rĩao gũkorwo makĩona kĩrĩa gĩkĩao. Mtu wetu apotee mwenye alikuwa anatusaidia kwa stima, kweli tuko tunateseka kwa sababu huyu kijana ilikuwa ikipotea, yeye ndiye anakuja anatengeneza, tunashaka tunafanya nini. Lakini siku hiyo vile niliona wakati alikuja, alikuwa kwa gari ilipofika ikasimama na yeye akapanda juu kutengeneza stima, ilikuwa imeenda. Baada ya saa kidogo ako hapo juu tunaona tinga inanguruma. Kwa dakika tu kidogo na hiyo tinga inazima. Baada ya hapo anaanza kutetemeka. Technician mwenzake karibu, maybe hatuwezi rule out kifo, angekufia mali ingine, lakini hapo hao jamaa walielekea kazini. Hasa Lagat ni afisa ambaye si mzuri coordinate vile. Hatukai sana sokoni kwa sababu alikuwa anakimbia anatengeneza sidima ndio tunaendelea kuuza. Sasa sisi kama wamama, aswa mimi kama mama mchane, na laumu hiyo kitendo ya afisa huyo mwenye aliwajilia mwenzake. Haya, tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩhane atĩ aciari na arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kilorite Laikipia ya rũgongo rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũteta kuona atĩ rĩu ciana ciao icũngagĩrĩrio gũkorwo igĩthiĩ ng'ongo nĩguo gwetha ũtungata wa maĩ, makiuga atĩ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ rĩu gwa kahinda. Nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia ũrĩa mĩhang'o ĩno ya motungata ma maĩ thiĩte na mbere na kũringwo kana kũringa ihiga. Aciari aya magĩtarĩria ruo rwa ciana ciao gwĩkora o rũcinĩ magĩkua mĩtũngi mĩritũ ya maĩ magĩthiĩ thukuru. Rĩu nĩ marĩkĩtie gũikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre kũmarora atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩgacĩrithia atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩũĩkaine na njĩra nene nĩ kumanagia na riũa rĩrĩa rĩkoragwo rĩng'athĩire mwena ũyũ, na koguo atongoria na njĩra ĩmwe mangĩmateithĩrĩria nĩ monana kana nĩ menjerwo ndobori cia maĩ na gũteithĩrĩria kuohora kana kuohorithia ciana ici mĩnyororo ya gũkua maĩ, no makorwo magĩkena na gũtũgĩria ũndũ ũyũ. Tuko na mateso sana ya maji kwa sababu hii maji tunatumia na mafi tunakunywa hiyo maji juu hakuna nini nyingine tunayafanya. Sasa tulikuwa tunataka kama kuna uwezekano kwa serikali, hata vile nyinyi mmeona tuko na mateso kubwa sana. Hii damu watu wanatumia hii maji, mbuzi wanatumia kukunywa na kuogelea, na pia watoto wa shule wanatumia tu. Na wakati wanakujanga mandofi ikiwa sasa wanarudi shule kukaa bila maji, na huko nyumbani hakuna maji ingine kwa sababu hakuna mahali ingine maji kutapatikana, ni hapa tu. Sasa hii kisima sisi anatafuta maji sisi kunywa hiyo maji, hiyo pisi ya bado na unakufa huko, damu yake huko, hata ile kimanyoe yote iko ndani hiyo maji. Sisi anatumia hiyo maji kwa ajili hatuna hote zingine. Sisi hatuna mwalimu wa kutosha hii shule, na sisi amesoma watoto tuko nyumbani. Tunaomba serikali watie hiyo watoto yetu gazi ya kuwa mwalimu na kuja kuzungumzia watoto yetu. Mesoma watoto mingi kwa hapa hata na hatuna mali imeisha kusomesha watoto, na watoto hatuna matunda kuona serikali ampatia sisi mwalimu ya kutosha hii shule. Tuko na shida ya maji, watoto wetu haogi, hata wakati wako na chakula kwa hii shule watoto wanabeba maji kwa makibuyu, na hiyo tunaona ni shida mingi sana. Hii laga tunatumia kunywa maji
inakuja na tunatoa tu hiyo ofisi na tunaendelea kunywa hiyo maji. Na hata mandofu inakanyanga hiyo mto, hata tunakutana kwa hiyo nini. Kwa hivyo tuko na hatari sana juu ya hii laga. Kwa hii shida iko na walimu wachache na watoto ni wengi. Walimu kwanza, walimu wa watoto wale wengine ni wachache sana. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie, mtuajirie walimu. Haya, tuthina mbere ni ati no waikaria matura marwa biti na Kianjiro gicigo-ini kia Ubunge kaunti-ini ya Gaharu maraikara na haho kumanagia na kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri na aria mathie kana na kuria mathiite na mbere na kuga ati wici wa mahiu ni undu wa maundu mamwe ma maundu kana ni umwe wa maundu maria mathiite na mbere na kuonekana na njira hamwe na kana na njira nene mwena ucio. Riu ni marikitie gwikia ritana kuri maabitha muhohio na makiria kuma kuri thirikari ya kaunti metikire kunyagio na makiria mathaini ma utuku kona ati wici uru ni ukinyite handu ukonekana gukorwo ukiongerereka o gwakia. Riu riboti ino tuhariirie oro ringi ni mundu gwitwo Mumbi wa Munyiri. Matora marwa biti na Kianjiro gicigo-ini kia Ubunge gia Gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga macokanĩrĩire nĩguo kwarĩrĩra ciĩgiĩ ũhaguku wa ũgitĩri thutha wa ũici wa mahiũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũra-inĩ maya. Rĩrĩ Kari mathiĩte na mbere gũtara hathara no ni thutha wa ekinaĩ kũiya mbũri na guoyo, ũndũ ũrĩa wĩigĩte ikari aya na ihoru rĩnene. Nĩgetha ndi kabinda ngĩũka ngĩkora kĩomba gĩkĩ kĩbana ũguo, ndakora kĩbana ũguo ngĩkĩrigwo mbũri nĩ kaciauma ciathia na aba mũgũnda kana nĩ atĩa. Ũyũ nake agĩũka akĩnjũria mbũri iko, ngĩmwĩra mbũri no ngaciake thina aba mũgũnda. Ngũkũ ciakwa inya kiomba twathikanitha na monge ngĩmũkua ngĩmũtwara kanitha tũgĩũka ngũkũ iteku. Rĩu aikari aya mahinyĩrĩirio kũrara nja nĩguo kũgitĩra kuona atĩ ekinaĩ maraingĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkũ amwe makĩraria mahiũ maya nyũmba-inĩ ciao. Tũra rĩ na mathĩna maingĩ mũno na kanjuge ta rĩu ciakwa ndĩrarara nacio nyomba na ndĩrarara ndĩcigĩte tondũ na kũrara ndĩrarara nja niĩ ndĩrakoma rĩu ibinda rĩrĩ tondũ nĩ kũthũkire. Nĩ tũkũria bonge cia ũgitĩri tondũ iku na nĩ mararĩba mĩcara tũkĩrwo nĩ tũrathanga andũ mone mĩcara matũtethererie nĩ ũndũ wa rĩrĩ nitani ndĩ mũthuri ndiangĩthuaga no boro ndarenja atĩ ngĩraragia mbũri na nĩ ndacenjirie ũndũ ũcio mũcoku. Ekinaĩ aya marahithũkĩra mĩciĩ-inĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ makĩũria honge cia ũgitĩri kũruta magũrũ ngonia na kuoya makinya manarua nĩguo kũgitĩra matũra maya. Itengo cia thirikari iroku ta rĩu aba tũbakanĩte na mũnene wa itũra rĩrĩ ritũ na gwake nĩku gũkũ nĩ kuonania maigĩte gũkũ kwa nĩimba wa mũnene mabota gũgakĩthikio na kwa mũnene. Ũici ũyũ wa mahiũ itũra-inĩ nĩkĩte rĩrĩ ciĩko ici ciongererekeire matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno makĩenda makinya ma naihenya matacũkio nĩ honge cia ũgitĩri nĩguo kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya na kũhonokia mahiũ na aikari. So nĩ tũrenda tũgĩe na ibinda rĩa gũcokerio security gũkũ ona ithuĩ wenyewe rekei tũtuĩke rĩu tũtĩkoma kawa turi tũgakĩa na ibinda rĩa gũkoma tene. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Mumbi wa Munyiri. Kĩroko ngĩramoka ngĩkora kĩo. Aya nĩ wega director ũko kiumĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũguo nĩguo makĩaragia. Haya mũingĩ naguo nĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio wĩtĩkĩre kũhũraga riboti na makĩria ũhoro rĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ hĩndĩ ĩrĩa ciayumĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hathara na makĩria iria cirehanagwo kana irehagwo kumanagia na mbara ici cia kĩmĩciĩ nĩ ciakorwo ikĩgitĩrwo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mbara ici cia kĩmũciĩ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ njũragano ndigano oro hamwe ciana gũkorwo igĩthĩnĩka matukũ-inĩ ma thutha-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩcigie mbara cia kĩmũciĩ gwetha kĩhonia na ũrĩa maciata maya magĩrĩire gũtuithanagio nĩguo kũrigĩrĩria hathara makĩria. Kĩgomano hamwe anyitĩte itemi kuma thirikari nene ya kaunti ikundi itiganĩte hamwe na mũingĩ. Andũ a social development
andũ a youth andũ acio othe tũgoka hamwe nĩ ha tũngĩhota kũgerera. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirie kũhũraga riboti wabici-inĩ iria ciagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mathĩna ta maya meyumĩria, kuona aingĩ ao matihũraga riboti, na ũguo gũcũngĩrĩria hathara makĩria ta ikuũ kana ndigano. Koguo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ wagĩa nĩ ũhũrirwo kana nĩ kũgĩire na mbara cia kĩmĩciĩ, nĩ wega kũriboti thibitarĩ ĩyo, na thibitarĩ ĩyo aruti arĩa mekũruta wĩra nĩ meharĩrĩirie gũkwamũkĩra. Gũtangĩkĩrwo kũmwe nĩ gũbataraga gũkinya tene, tondũ within 72 hours na mĩtangĩkĩrwo ĩmwe nĩ mbere ya mathaa 72 kuma rĩrĩa ũrĩngĩ watharĩkĩrwo. Harĩ ciĩko cia airĩtu imwe na kũgimarithio nĩ makomithĩtie ciĩko ici makiuga itiagĩrĩire na nĩ irathũkia mĩtũrĩre ya airĩtu anini. Kirinyaga ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ irua rĩa airĩtu rĩrarĩ rĩcoku mũno hĩndĩ ya corona. Nĩ twarebeirwo riboti thĩinĩ wa wabici atĩ kũu andũ moyaga tũirĩtu twao magatwĩtwara thĩinĩ wa ta Embu, tũgathiĩ tũkaruithio tũgacoka tũgacokio Kirinyaga. No twende kwĩra andũ mũtugo ũcio nĩ wathirire na nĩ wabĩtũkirwo nĩ mavinda. Reke airĩtu metĩkĩre mathome, reke airĩtu matuĩke empowered, airĩtu nĩ thĩinĩ wa irua tondũ ũndũ ũcio nĩ wathirire. Maabithaa aya maugĩte mbara cia kĩmũciĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ, ndigano na kaingĩ ciana nĩcio ikoragwo ikĩherithĩka. Tondũ guoka ũhoro wa ndigano rĩ na ciana ikorera rĩ kana igathirĩka rĩ tũtira kana tũkaigua mũndũ nĩ oragirwo nĩ ũndũ wa ndũgũ cia mũirĩtu na mwanake tũtira meranĩire gũthiĩ na mbere kũheana mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmonia ũgwati wa mbara cia kĩmũciĩ, gũkũ makĩũria andũ othe kũnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgirĩrĩria mbara ici, gũkũ magĩthingatithia thayũ makĩria. Uga atĩrĩrĩ, rekei twĩrutĩre o harĩa mũndũ wothe nginya inyuĩ o harĩa mũndũ wothe aheane riboti harĩa hagĩrĩire, akinyĩrie andũ nĩgetha ĩrutĩrwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha cira ona waigĩrĩrwo handũ ona okorwo nĩ igoti-inĩ kana hacibũ ũtuo na kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Tuge kwenda ũndũ ũcio wa kũthurumiwo kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti. Haya nĩ riboti njega ya mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũcwe, na no akĩigua maũndũ marĩa marakoretwo makĩhanĩka na kũmithia na njĩra nene. Kĩria na gĩtĩo kĩnene tũkorwo tũgĩkĩria no rĩngĩ tombe twĩ kahinda gaitũ ga kerĩ ga gwĩkĩria ririkana no thiĩ na mbere na kũrĩa na ithuĩ nĩ @Mũthingi na wa YouTube nĩ @Mũthingi TV. Tũtigĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra wona tomba gwĩkĩria. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Kũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Kĩroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe.
Lord, I lift your name on high. Ngefidine muremi muramati. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi muramati. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ. Gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema, naniĩ ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Aya, rũgambirwo nĩguo kwĩra atĩ rĩu nĩtwakorwo tũgĩcokereria na makĩria rĩu tũkorwo tũgĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ timu iria hambatanaga ngarangano cia National Super League na gĩcoka kwambatĩrio ngathĩ nginyanagia gũthaka gĩkaro-inĩ kana gĩkĩro-inĩ kĩa Premier League na rĩũĩkaine ta Shabana FC. Rĩu megũkorwo kana rĩu nĩmatanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ngarangano ici na nĩ thutha wa kĩharo kĩao kana gũkorwo makĩrorana na timu ya Gusii kĩrĩa gĩkatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Gusii Stadium. Governor wa kaunti ĩno rĩu nĩarĩkĩtie kuga atĩ no mũhaka matigĩrĩre atĩ nĩmahũra ngarangano ici na makĩria kana macihũra njeki, makiuga atĩ timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩiyũkia ũhotani no mũhaka ĩkahũrwo njeki kĩmbeca. Due to the challenges witnessed in this stadium during the NSL matches, such as difficulties in control and in we are set to embark on further renovation of the stadium to improve conditions and meet standards. We are today rolling out massive online fans registration exercise to help enhance fan base for Shabana FC, locally and internationally, so as to boost for going forward. As the earlier promised, the sponsor had sourced for Savannah is ready to sign for sponsors of 20 million Kenya shillings. Aya, nacio ngarangano cia Kenya Premier nyitwo gũcokereria kana gũcokereria mweri ũkĩte kĩmera kĩa mwaka wa 2023 mwaka wa 2024. Rĩu mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 26 na kũrĩa Bandari FC matanyĩtwo gũtũngana na Tusker FC. Nzoia no marĩkie kũrorana na timu ya Ulinzi Stars, Kakamega Homeboys Moborare na timu ya KCB. Kariobangi Sharks magakorwo makĩrorana na timu ya Police, huku na Gor Mahia magĩtanywo gũkorwo makĩrorana na Sofapaka.
Haya, tugithii na mbere ni ati na kio kiama gia kurugamirira mbitika cia handball guku bururi-ini karia kiuikaine ta Kenya National Handball Federation ni kirikitie kuga ati ngaragano cia mwaka wa kimera kia mwaka wa 2023 2024 riu ni tanyitwo gukorwo ikihurwo cabi kwanjiriria tariki 29 mweri-ini uyu kiharo-ini kia Nyayo Stadium. Kimera kihituku timu ya National Cereals and Produce Board ni NCPB ni matugirwo marita hotani mwena wa arume. Aya, thengi muno na riboti icio twarĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtwo Wambui wa Njaũ kana the sports girl na ũrĩa ũkũrehagira tabarĩra cia metameta cia mathako. Hau nĩho gũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngatho cia mwanya nĩgetha makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ na atirĩ nganjĩrĩrwo nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri cianyu. Harĩ na mũndũ wakorwo ũkĩendekithia atĩ napenda vile viongozi wa Azimio wanaomboleza na waliopoteza maisha yao. Laiti wangeondoa unafiki ubinafsi, manake kama hawa hawangeenda haya maandamano basi hakungekuwa na vifo. Isitoshe wale maafisa wa polisi waliovamiwa na hawa waandamanaji, wanabiashara waliopoteza mali yao, nani atawalilia? Inatuhusu. Mundu giakorwo aikiuga ati the same strategy that Ruto applied during the last tenure with Uhuru is the same the Azimio guys want to apply, seeking for sympathy with the public, kuandaa maandamano halafu kujifanya wanaomboleza na waathiriwa. Icio ti ndũmĩrĩri ciakwa na icio nicio tũgũkorwo kana icio nocio ngũkorwo ngĩthoma nĩ nyingĩ kũrĩ mwena wa Facebook. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Sabina N Official, mũndũ gwĩtwo T Yvonne Mũgũrĩa akiuga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Hako ndani mũndũ gwĩtwo Mwangi Paris, asante sana. Shaibo Senior, mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugi, thengio mũno. Mũndũ gwĩtwo TMC Kamau wa Njeri, mũndũ gwĩtwo MC Mũhia wa Kandara, thengio mũno nĩ arĩo makorwo magikinyanĩria mũtambũrũko ũyũ. Mũndũ gwĩtwo Peter Wright Kasonoro hamwe na mũndũ gwĩtwo Litaka, ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Producer wakwa nĩ mũndũ gwĩtwo Waithĩra wa Njĩrũge, director wakwa nĩ mũndũ ũĩkaine ta Paris Njeri, thengio mũno. Mũndũ gwĩtwo Tael na ũrĩa ũkiuma mũhũri wakwa wa mbica, mũndũ gwĩtwo Litaka na mũndũ gwĩtwo Aizo, matigĩrĩra atĩ nĩ makiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics. Cumania mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria, ngĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Mũciĩ witũ na wa kĩhumo gĩa gũtherema gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati.